kuma mathaa ma ruciini guku mucii munene wa Nairobi matuka-ini maya maria mari barabara-ini ya Moi Avenue hamwe na barabara-ini ingi guku Nairobi kiria gigututungaga ni arangiri ya mari na thimbu makiga ugitiri matuka-ini maya guoya wa worete mirurungano ya gucokereria mabarabara-ini umuthi kuringana na onjoria aya o matigitwo matari na wikio tiga kwigira ugitiri amagikombora anake aya kumarangira makiruta mawira mao. Tuesday twari haha au twarindaga indo citu hau, then riria ciakinyire hwaini hau thaa 11 no twaiguire goods mamwe makiuga ni githaa gia shopping. Ona riu ndira maigire ni githaa gia shopping twatwika curious tumenya githaa gia shopping ni kuga atia. Riu muthi itonga ni gwitanite nigu turagire indo cio nigu mote kuhingura wira na ni toka twamarugamirira na ni mahingura wira. Kuringana na Kastega Ki uria ni umwe wa rugamiriria ngwataniro ya onjoria barabara-ini ino o mwonjoria cungiririo kuruta kigina niguo gukombora urangiri undu rio twikite kiguni kurio korwo wina nduka ya mbere gutuhengire then handu hathini o mundu magana meri and it was possible na niturahotire kuresi mbeca nyingi niguo tuhote kumotivate imwana ici murona haha mari imwana ta 50 twamagurira reflectors na rugus. Then masoja maito ta building ino shito ni ikoragwo na masoja maingi almost 60 twahota ona ho kumariha. Uthukangia wa indo mirurungano-ini makiria ya muthenya wa keri ga kiumia giki ukamenererio haha ingi magithie na mbere na gutara hathara. Tani ndina nduka na ku Kianda Mfangano ni avunjirwo na makiria indo ciothe thimu ta ici mirango nduka imwe ena nduka cia laptop ikoragwo hau mwena ucio cia wholesale mabirie kuoya maiga magigutha kuburi. Ona riu shopping ni mena nginya gunia cia gukua laptop icio na indo icio na maratarget nduka cia thimu na laptop. Aria mahetwo wira wa kurangira matuka maya magatariria ati kao ni keru indi makoria thirikari gwikirira guthikiriria makaya ma mbeu njithi na kumatangikira. Mwena wa uguni ithu ni tuhetwo wira muthenya wa muthi na twari uciringi ngiri imwe ni undu wa kurangira indo cia itonga. Mwena uria ungiri imwana arikirurungana ri irarurungana ni undu wa right yao matige kuhinyiririo. Imwana ni ciambe cikorwo ci first priority guteithio na methero mawira ma kuruta. Maduka mengi zimefunga sababu ya hii maandamano na watu wengi wanaumia kwa sababu ya hii maandamano ya Mheshimiwa Ruto. Mwena wa Kitengela kaunti ya Kajiado maafitha borithi marokire gutunyukithia matharaita kuria na kiare makuhetwo wira wa kurangira kirabu-ini kimwe mwena uyu. Kuringana na rugamiriri wa kirabu giki maracungiririo kugura ndoto no mithemba ya mabanga na thimbo kuna guoya wa urari ati maya kuhithukirwo ni nyanake irire na itenya ria uici ta uria ukoretwo gikika mwena uyu. We were doing this because we did not know that they will come. Now they are here. Let us put down the whatever we have to defend ourselves. Madam here has assured me that security today we can rely on them. So if anything happens, then they take the blame. Harurini ya Kameme TV leto lako ni Bataro wa Mwagi.